Kibaro-inĩ gĩkĩ wadi-inĩ ya Chania kũratuĩka aingĩ a anake aya nĩ matiganĩirie ũnyui wa njobi na ndawa cia kũrebia, amu aingĩ ao nĩ arĩa maranyita itemi mathako-inĩ ma magũrũ marĩa maratabanio mabinda kwa mabinda. Nĩtharĩte anake aingĩ mũno kumana na ũnyui mũru wa njohi, ndawa cia kũrebia, anake aingĩ thaa ici mangĩrĩ na kũu magĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Matũra ma Makwa na Gatũkũyũ mũingĩ ũkoretwo ũgĩkĩmateta kũrũmĩrĩra njobi cia ibango iria irugagĩrwo ndere-inĩ cia rũĩ rwa Chania, aikari makiuga kaingĩ irathũkia andũ ethĩ makaremwo nĩ kũruta mawĩra ma gwĩteithia. Ũngĩrora anake aingĩ me haha, anake matangĩrĩ haha mangĩrĩ njohi-inĩ. Arĩa magunĩkĩte mathako-inĩ maya maugĩte ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na mathĩna ta ma wagi wa ibaro na athaki kwaga nguo, ica-inĩ ikuhĩ nĩ monete namba yao ĩkĩongerereka ibaro-inĩ makĩthaka, gĩcunjĩ kĩnene kĩao kĩrĩ arĩa matiganĩirie ũnyui wa njobi o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Ĩmu ya tournament ĩno nĩ kũgeria anake matika involve maũndũ-inĩ marĩa moru arĩa makũhũthĩrwo nĩ ateti nĩ ũndũ wa gũthũkia kana kũrehe ngũhĩha kahinda-inĩ gaka ga ithurano ici. Kũringana na tournament ĩno, wa mbere nĩ tũhotithĩtie na ĩgatũhe bata wa andũ gũcokanĩrĩra na andũ gũkorwo me hamwe na andũ kwaga kũhũthĩrwo ũru nĩ atongoria arĩa muoroto wao nĩ maũndũ mao enyewe ti ũndũ wa gũteithia ayuthi kana andũ itũra. Ibinda-inĩ rĩu atongoria morĩtio kũnyitĩrĩra andũ ethĩ gũkũria taranda na to gũka kũmateithĩrĩria rĩrĩa marendia cioneki cia ũteti-inĩ ibinge. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.